Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aciari Naomi Gĩthua, mathukuru maya mabataraga ngũnia 600 cia mbembe o harĩ tamu, no aciari arĩa aingĩ marutaga mawĩra ma cibarũa mĩgũnda-inĩ ya mahũa mahotaga gũcokanĩrĩria o ngũnia 200, ũndũ ũrĩa ũtigaga arutwo hatĩka-inĩ ya kũremererwo nĩ mathomo. Hawa watoto wanahitaji karibu gunia 600 kwa muhula za mahindi, na wazazi wameshindwa hata kufikisha kulipa kununua gunia 200, na hata tukisukumana tusukumane, one can only do so much. O Gĩthua nĩ oigĩte thukuru wa Mĩrera, ũrĩa nĩguo ũrĩ na arutwo aingĩ na arĩa nĩ 1600, nĩguo ũhatĩrĩrĩkĩte makĩria kuona namba nene ya arutwo nĩ matiganĩirie mathomo mao. Watoto wengi, 80% ya watoto hapa, wazazi wao wanafanya katika mashamba ya maua. Kuna mikahawa mikubwa mikubwa hapa, tuko na Enashipai, tuko na Lake Naivasha, tuko na Simba Lodge, tuko na banks ambazo hawa wazazi wanalipwa through Equity Bank, Family Bank. We are requesting, come on board, adopt a Mwena-inĩ wake, MCA wa Hell's Gate Virginia wa Maitha, ũrĩa uma hamwe na Gĩthua hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya Naikuru, ũrĩa nĩ wa mũigana wa 500,000, nĩ anyitĩte mbaru ũheani wa irio mathukuru-inĩ, akiuga nĩ ũkũhũra njeki mathomo. Na wazazi wengi wanafanya kazi kwa maua. Juzi hata wakati president alikuwa State House, nilimwambia juu ya Hell's Gate na Karagita na wafanyikazi wa maua ambao wengine wanapata 7000 per month, ambayo it's way below living wage. Mwena-inĩ wake, mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru ũyũ wa Mĩrera Jeremia Thuo oigĩte riũa inene ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ kũrehete moritũ kũrĩ thukuru ũyũ, kũrĩa orĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ, amu ciringi 3000 itingĩhota kũmaigana mathomo-inĩ. This money is not enough for the student. We pray that in the coming days that we get more money to be able to put in the infrastructure that is needed and to make sure that students stay in school and that the only goal that they have will be to learn. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia Kĩa Mbũthi wa Njoroge. Some money which have been given directly.